Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Na nĩma ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua augire nĩguo atĩ mũndũ wothe ũramũbatara athiĩ wa Mũnyoro. Riggy ira akĩaria araugire ũũ atĩ Ruto ti rita rĩmwe athire kũrĩa wa Mũnyoro kũrĩrĩra kuo na ti maita merĩ nĩ maita makinyĩte o matatũ akĩraga atĩ mũtumia wake Dorcas amũhoere. Riggy akiuga athiĩ kũrĩa wa Mũnyoro thikũ 45 mũndũ ũramũbatara athiĩ kũrĩa. Now guys, mũthenya wa ũmũthĩ okay, kuma hingo ĩrĩa Riggy athire nĩ tũkoretwo tũkĩona kũrĩa wa Mũnyoro kwĩ busy mũno. In fact, parking ya kũrĩa ĩrakorwo ĩ njihũru, ĩrakorwo ĩ njihũru andũ magĩthiĩ gũ consult Riggy. Mũthenya wa ira mũkuona ngari ta ici kũrĩa ihũrĩte parking ĩkaihũra magĩthiĩ gũ consult Riggy. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtongoria wa Safina Party Jimmy Wanjigi the tycoon businessman Jimmy Wanjigi ũmũthĩ nĩathiĩ kwa Riggy. Remember Jimmy Wanjigi rauga nĩ arũgama na kĩama kĩa Safina ta presidential kana ta mũtongoria wa bũrũri nĩ na kĩama gĩake gĩa Safina, no ona ena kĩama gĩake gĩa Safina nĩathiĩ wa Mũnyoro gũ consult Riggy. Riggy G is a powerhouse na wa Mũnyoro nĩ gũkorwo a very famous from now going forward. Ĩ hihi Rigathĩ wa Gachagua ĩ na Jimmy Wanjigi ĩ mekwaragĩrĩria kĩ? Ĩ atĩrĩrĩ, ĩ nĩ mũreyũria nĩkĩ kila mũndũ arenda gũthiĩ kwĩ Rigathĩ wa Gachagua? Because Rigathĩ wa Gachagua is a powerhouse especially thĩinĩ wa Mount Kenya region. Riggy G is a powerhouse not only in Mount Kenya region, ona guoka nĩ national politics. Rigathĩ wa Gachagua ena hinya mũingĩ mũno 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 mũno, na nĩkĩo ona mũndũ ta Jimmy Wanjigi nĩ arathiĩ kwĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩkĩ? Nĩ marona atĩrĩrĩ, even if Riggy G will not be a president, Riggy G nĩ agatua mũndũ ũngĩ president. Mostly to kwĩria gĩthurano nĩ atĩa gũthiaga na mbere, nĩ ũkoraga tycoons ta Jimmy Wanjigi nĩ mambia kũnjia line na mwena ũrĩa marona kũu nĩkuo thirikari ĩgathiĩ. Nĩ muonaga itonga itang'a nĩ mambagia kũnjia line na mwena ũrĩa marona ũcio nĩguo ũkarĩa na kũu nĩkuo maigagĩrĩra. And of course nĩ mũkwambia kuona andũ aingĩ to Jimmy Wanjigi peke yake agĩthiĩ kũrĩa, tondũ Jimmy Wanjigi ndigwĩciria athiĩte kũrĩa ĩgetha atuo president nĩ Riggy G. Aca, maybe it's because of business, you never know, maybe nĩ a finance campaigns cia Riggy G, you never know, tondũ niĩ maũndũ marĩa ndĩrona mũno mangĩkorwo makĩarĩrĩria it's about financing campaign cia Riggy G na support support na financing. Wiki ĩno tũroni nĩ atĩa andũ a Mijikenda nĩ mathiĩte kũrĩa kwa Riggy G wiki ĩno. I hope you saw it. Mijikenda onao nĩ mathiĩte gũcemania na Rigathĩ wa Gachagua. Ũndũ ũcio naguo ũrakwĩra atĩa? Kĩama kĩa DCP gĩtigakorwo tu na umaarufu thĩinĩ wa Mount Kenya region na Nairobi, ona nja wa Mount Kenya region kĩama kĩa DCP gĩgakorwo na umaarufu mũnene mũno, because as we speak kĩama kĩa DCP kũrĩa gĩkoya itĩ nene, itĩ nyingĩ nĩ Mount Kenya region number 2, Mount Kenya region number 2 Nairobi. Besides Mount Kenya region na Nairobi, kĩama kĩa DCP nĩ kĩronekana even outside Mount Kenya region na Nairobi nĩ gĩgakorwo na ũcemi. Angĩkorwo andũ a Mijikenda nĩ megũka kuonania na kuonana na Riggy G, nĩ kuonania ona kũu ĩ andũ ona makĩaria ĩ magweta mũno ũhoro wa Riggy G. This guy is not a joke. Yeah, this guy is not a joke. Ti ũrĩa Kinara eciragia atĩ ma impeach Riggy egũthira na ariganĩre, ti ũrĩa meciragia. Ũndũ ũcio wokire ũkĩgarũrũka, na ũngĩrora as we speak, anga favor ya Ngai yarĩ anga Ngai abangĩte Rigathĩ wa Gachagua akorwo e impeached igetha rĩrĩ maũndũ make magĩrĩre, tondũ favor ya Ngai igũrũ wa Rigathĩ wa Gachagua na njĩra nene mũno. Andũ monire tarĩ jokes. Ngweno auga athi thikũ 45 kũrĩa wa Mũnyoro, andũ monire tarĩ jokes, tarĩ kawaida tu, atĩ athi egũthiĩ kũrĩa mũndũ ũramũbata atĩ amũkore, because many people thought no kuga arauga na kanua na gũtirĩ andũ megũthiĩ kũrĩa. Yet as we speak, kũraihũra kũihũra na andũ mena igweta ta Jimmy Wanjigĩ tũkamuona agĩthiĩ kũrĩa auge mũndũ ũramũbatara matigũcemania Nairobi, matigũcemania hoteli-inĩ, athiĩ wa Mũnyoro na augire kũu nĩ kũmakadiscussĩra their flag bearer and so on and so forth, nĩ kũ marakadiscussĩra ũhoro nũ ũgatuĩka president na ũrĩa line up yao makadiscussĩra wa Mũnyoro. Ũguo nĩguo Rigathĩ wa Gachagua augire, and nĩ ndĩrona ũhoro ũcio ũgĩkĩka, and very soon nĩ kuona maybe team ya alternative government opposition othe mathiĩte wa Mũnyoro. Very soon wahota kũmona othe mathiĩte wa Mũnyoro. This guy is very powerful, very very powerful. This guy is not a joke. Na ndonire akĩra Asifuna, akĩra Sifuna, nĩkĩ ũreka, nĩkĩ ũtatangathĩte msimamo, nĩkĩ bado ura emphasize atĩ ũrĩ ODM, ndũtangathe msimamo uge nĩ uma ODM. We saw it yesterday. Na mera mera gĩji kwĩna maũndũ aragia, aramerire mũtakarũgama na DCP Nairobi nĩ akona nduma. Rĩu arakaribisha Asifuna Nairobi. No hena mũndũ ũgwĩtwo I think Caleb Amisi. Caleb Amisi ndiambĩtie kũmuona wega tondũ arĩa Sifuna eh, don't align with Rigathi wa Gachagua and so on and so forth. Caleb Amisi, it's like he is being used like a mole thĩinĩ wa kĩndũ tũgwĩta ĩno ya Sifuna etwo Mwananchi what, ndinike rĩtwa rĩu rĩrariganĩra rĩna Mwananchi, ndinike ndona tarĩ mole atĩ mũtikaraina Gachagua and so on and so forth and so forth. Ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ĩ aca ũngĩrate kwa line na a winning team ewe nyiki no amenya ndũngĩhotana. Why don't you align yourself with a winning team? Anyway guys, ũguo nĩguo gũikarĩte kũu nĩguo podcast. Mawoni manyu marĩkũ inyuĩ, mũrona atĩa? Thank you. Ngai matina mwathime guys. It is what it is, kwani iko nini? Thank you guys.